Gĩcanjama kĩnene nĩ kĩumĩrĩte thutha wa blogger ũmwe kũnyitwo nĩ thigari na kũhingĩrwo thero kũrũmĩrĩra content iria akoretwo akĩrekereria gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ũndũ rĩu ũcũngĩrĩirie athitwo na kuohwo harĩa gũkorwo na thitango ya cira, na Akenya rĩu nĩ akenu mũno thutha wa kuona ũgarũrũku mũnene kanitha-inĩ wa JCM ũrĩa wĩ rungu rwa mũtungatĩri mũnene Reverend Ben Kĩengei. Na kũrĩ mũthenya wa ira aini matiganĩte nyĩmbo cia kũgoca Ngai matongoretio nĩ Sir James oho na Ngarũ ya Njũ nĩ marathiĩte kanitha-inĩ ũcio na mabataro matiganĩte, no ĩndĩ mũini Regina Wanga nĩwe agatiwe nĩ ahutĩtie ngoro cia ashirika kanitha ũcio wa JCM oho na arũmĩrĩri ake na njĩra nditũ thutha wake finally gũcokereria kanitha-inĩ ũcio mwaka ũmwe kuma eherie na gũkĩgĩa na Ngai gatagatĩ gake na Pastor Ben Kĩengei, harĩa ndeto cianyagirio gũkũ ng'enda-inĩ na thutha wa Pastor Ben gũkĩrĩra atongoria a kanitha ũcio arĩa magũndũrirwo makĩiya mbeca cia kanitha. Gĩkundi kĩmwe nĩ kĩaumĩririe gũkuruhania mũini Regina Wanga nĩwe na ndeto icio, harĩa ke aririe na gũtheria ndeto icio na kumbũra gĩtũmi gĩake gĩa kuma kanitha-inĩ wa JCM, na arĩ ũmwe wa arĩa mawanjĩrĩirie. Regina akiuga she has a freedom of worship na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũngĩmũgirĩrĩria gũthiĩ kanitha ĩrĩa angĩendera gũkũ Nairobi. Ndeto iria ciarĩrĩirio na njĩra nditũ na macambĩki make hamwe na ma Pastor Ben Kĩengei makĩahũkana ng'enda-inĩ na gũkanĩrĩra mũno, na rĩu ndeto njega nĩ ciumĩrĩtie thutha wa Regina Wanga nĩwe agatiwe gũcoka na kũnyitanĩra na ashirika kanitha wa JCM kĩhunjio kĩao gĩa kuohanĩra maũndũ mothe maritũ ona marĩa magũtihĩtie na njĩra nditũ na kũiga mĩrigo yothe thĩ. Mbica ciao marĩ erĩ igĩtambio ng'enda-inĩ, mafans magĩkena mũno na even kũmũ welcome back to JCM Church. Regina agĩkĩra mbica ciao mena Reverend Ben Kĩengei nenda-inĩ ciake, harĩa mafans make were so quick to notice Regina is now back to JCM and very happy nĩ kuona hatirĩ na ngayũkano gatagatĩ gake na Pastor Ben. Wanjiru Joseph wa mbere kuga anga nĩwe is back. Gaga Zayuni akiuga we heri urudi kabisa sasa kutembea ukienda ni kudu what surely. Agnes Wambui akiuga tunangoja Guchu sasa, onake ona ithuĩ tukĩra Regina karibu tena kũu kwa JCM. Na rĩu blogger wa mũtambo wa TikTok ũĩkaine ta Shake Shake na ũrĩa wamenyekanire na kwĩgwatĩra ngumo nene thutha wa mũini mũhĩko Nepsa kũhurũka nĩ ũndũ wa kũrũmia aini rumi nditũ akĩmeta ngui na mbĩa itathiraga, rĩu nĩ arĩkĩtie gũikio ngono. Kũratuĩka akoretwo na mũtugo wa kũruma andũ na mũndũ ũmwe, arakiuga rĩu agũtuĩka kĩonereria kũrĩ andũ arĩa angĩ mena mĩtugo ta ĩyo yake, harĩa rĩu ahingĩrĩtwo cero na thitango ya irumi.